Rita rĩa mũico Njenga wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na Kariuki wa ũkũrũ wa mĩaka 10 kuonekana marĩ atatũ makĩrĩithia rũriĩ-inĩ rũrũ rwa Manguũ, no ũmwe wao nowe wainũkirie ng'ondu no ĩrĩ matigana gũcoka. Kakĩrĩhagĩria arĩ kũmwathania na angĩtũrĩhĩria. Ngai aregete gũtũrĩhĩria nĩkĩ? Orio mĩhang'o ya gwethana nao ĩkĩambĩkwo, andũ a nyũmba na arata makiuma ceceni ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, matũũra-inĩ na nginya mathibitarĩ-inĩ, no hatiarĩ na umithio. Ici ciorire Juma tondũ nĩguo marĩithagia harĩa, rĩu marĩ atatũ, ũmwe akĩinũkia mbũri, erĩ makĩaga, rĩu tũkĩambia kũmacaria kiumia rĩu nginya rĩu. Thutha wa wetereri wa ciumia igĩrĩ, gũkĩroka gũkĩa, ciana igĩrĩ ikĩrĩithia o gũkũ, magĩkũĩra igũa gwa igĩrĩ maĩ-inĩ, na thutha wa ũthuthuria na kũrika kuo, mĩĩrĩ ya Kelvin na Njenga ĩratambũrwo. Thutha wa thikũ ĩmwe, aciari ao nĩ manjĩrĩirie gwetherera ciana icio, na nĩ maripotire Tigoni Police Station, na makĩhũra report Ngarariga Police Station. Na marĩkia kũhũra nĩ mathiĩte magĩethaga ciana icio kũndũ kũingĩ, nĩ tũrona twana monire andũ me thĩinĩ wa maĩ-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa monire nĩ merire andũ arĩa moima hakuhĩ na moka, na marĩkia gũcũthĩrĩria andũ a itũũra rĩrĩ mona nĩma hena andũ me hau thĩinĩ. Andũ nĩ metanire. Aya erĩ mararĩ arutwo. John Njenga ararĩ mũrutwo wa thukuru wa Ngarariga Primary wa kĩrathi gĩa kanana, nake Kelvin Kariuki ararĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa kana thukuru-inĩ wa Bibilioni Primary. Ũthuthuria wĩkwo nĩ tondũ ũrĩa woigĩte atĩ nĩamona mũtarakwa na agĩtwara harĩa ha borithi kwandĩkithia atĩ nĩamuona mũtarakwa nĩgetha atherie hĩndĩ ĩyo, tondũ ũngĩkĩigua kĩndũ kĩa mũndũ nĩkĩũrĩte na nĩũroiga nĩũmũĩ-rĩ, githĩ ndũĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩnyitĩra mũndũ ũcio kĩndũ kĩu. Chief wa itũũra rĩa Ngarariga agĩkĩra mũkonde, akiuga borithi nĩ mekũnyitanĩra na bamĩrĩ gwĩka ũthuthuria nĩguo kũmenyeke kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa aya erĩ. No tũroiga investigation nĩ gũthiĩ na mbere nĩguo information hihi o ĩrĩa yothe ĩngiuma tũhote kũbuatĩria nĩguo tũmenye nĩkĩ ciana icio ũrĩa ciahotire gũkorwo ci maĩ-inĩ macio. Andũ a nyũmba ciao mehocetie harĩ borithi nĩguo ũthuthuria wĩkwo, gũkũ mĩĩrĩ yao ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Uplands Njambarĩ. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma rũriĩ-inĩ rwa Manguũ Limuru, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, Ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.